Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũno. Mũkĩrĩ ega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mũrĩ na hinya wa Ũtatũ Mũtheru? Mũrĩ na thayũ wa Ũtatũ Mũtheru? Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Mwathani na gwĩtwo nĩ Mwathani, na ti kwagĩrĩra, nĩ hinya wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria icio ingĩ na twĩrane maũndũ macio mangĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie na Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndagwĩtigĩra mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma, ndagũthaitha we Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte na guoko gwaku. Nĩ wega kwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndacokia ngatho tondũ nĩ gĩtũrũĩrĩire mahinda macio marĩkĩtie gũthira, nĩ gĩtũrũĩrĩire mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, o na rĩu no gĩgũthiĩ na mbere na gũtwarĩrĩria na gũtũrũĩrĩra. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya Ngai wa ma gũtherio na kwamũrwo nĩwe, o na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe ũhotani wakwa. We nĩwe hinya wakwa, we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa. He gũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku, na ũhe gũkindĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, o na itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ o na maitho-inĩ maku. O na ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ ndikinyanĩrĩtie ithimi. No nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũkareka njĩtĩkĩrĩke na nyonekanĩrwo nĩwe. Nĩ ngatho Mwathani tondũ nĩ ũratũmire tũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ gĩa kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Ezekieli. Nĩ ndĩrenda ũũgĩ mũingĩ, na ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ, gũtekũmakania mbaara iria ciĩ rĩera-inĩ, iria ciĩ rungu rwa iria, iria ciĩ mĩciĩ-inĩ, iria ciĩ makanitha-inĩ, iria irĩ bũrũri-inĩ, tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ngwaria mũgambo waku, na waragia wĩ thĩinĩ wa mũndũ, tondũ o na nyamũ nĩ waragia wĩ thĩinĩ wacio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ niĩ nĩ ũnguĩrĩire, na niĩ ndĩ wa bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yatuĩkire kanua ka mũnabii. Niĩ ndĩ bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yakararirie mũnabii. Ũguo we wĩ Ngai. O ũguo wahũthĩrire nyamũ ĩyo, o na ĩtarĩ ya muoyo-inĩ, Ngai tuĩka wa gũtũhũthĩra. Ti nĩ tondũ tũrĩ agĩrĩru, ti nĩ tondũ tũrĩ ega, no nĩ tondũ tũrĩ o ciũmbe ciaku, na tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩ tondũ no ũhũthĩre kĩndũ o gĩothe ũkwenda kũhũthĩra. Wahũthĩrire Rahabu na arĩ mũmaraya, akĩhonokia ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ũguo ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. No tuoneke ta tũrĩ aritu mũno, no tuoneke ta tũtarĩ ogĩ, no tuoneke ta tũtarĩ na ũmenyo, no tũtirang'eng'ana. Tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra na ũhũthagĩra kĩndũ o gĩothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũrutani witũ mũnene. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra tu gũthomithia arĩ we. Ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia arĩ we. Ũmũndũ ũyũ nĩ ũnenehire mũno, ũmũndũ ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, o tũrĩ o kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũmũndũ ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, o tũkĩĩtaga athĩnjĩri Ngai, o tũkĩĩtaga ahunjia, o tũkĩĩtaga mareverend na mapastor na ma-apostle na ma-archbishop. Ũmũndũ nĩ ũtũtongoririe mũno. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere. Ngai ndekera, ndigatongorio nĩ ũmũndũ mahinda maya ma ũgwati. Ke ndongorio nĩ kiugo gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona andũ aya matarĩ agĩrĩru, ke matongorio nĩ kiugo gĩaku. Mwathani Ngai, tũtegere matũ maku, ũtũigue, tondũ nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩwe. Nĩ tũrabatara ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jehova, ruta wĩra hamwe nani, na niĩ ndute wĩra hamwe nawe, tondũ wĩ Ngai. Ndiĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe naniĩ, ndiĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe naniĩ. Ndiĩhota Ngai ũtarĩ hamwe naniĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ waganaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũnyotaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria, mwĩrĩ ũyũ nĩ mũhũthũ. No ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ, tondũ twĩ nawe tũtingĩtorio nĩ maũndũ ma thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria tũkĩaranĩria nawe, nĩ twaranĩria nawe. Reke tũtũre twaranĩirie nawe nĩgetha ũtugi waku ũkorwo wĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku Baba wa igũrũ, ngĩkwĩra tu ĩtĩkĩra tu kũhe favor na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ibuku-inĩ rĩrĩ. Thĩ yothe ĩigue na ĩnyite na ĩmenye na ĩtaũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai ũrĩa ũtũteithagia amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Thayũ nĩ wa Ngai, na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na hinya nĩ wa Ngai. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũthenya wa ira. Ũguo na arĩa maraingĩra ũmũthĩ tũtithiĩte mũno, tũrathomire o mĩraini ĩigana ũna, na ĩna hinya mũnene mũno wa Ngai, na ĩna ũtorania mũnene mũno wa Ngai, na ĩna thayũ. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta thayũ wa Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩnyororo mũndũ ohoragwo, ũkaigua wera Ngai nĩ thengiũ na ũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo to tũrĩ ohore, nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩthemba itiganĩte, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatũhonokia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũrakarĩtie mũrekie, angĩkorwo nĩ mũndũ ndakarĩtie nĩ ndĩmũreketie, angĩkorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩirie nĩ ndĩmuoheire nake anjohere, nawe wohere ũcio ũngĩ. Nĩ mũĩ tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na muku, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na rũthũro, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo tũkuanĩtie. He mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akiuga, wona wakua mehia ũkahata, ũkahata mũromo-inĩ ũkahata. Hau hangĩ heragwo atĩa? Ona wakua mwana waku akũhĩtĩirie nĩ ũkũhata. Ona wakua mũthuriguo kana ũkue mũkaguo nĩ ũkũhata. Ona wakua mũrataguo kana ũkue aciari aku nĩ ũkũhata. Mwathani arogocwo. Na rĩu handũ ha gũkĩhata-rĩ, ndũkĩgĩe na thayũ, ndũkĩgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgĩe na hinya wa Ngai. Na nĩ ũĩ Ngai nĩwe ũtũmaga mĩnyororo ĩtuĩkange, mĩnyororo yothe ĩgathũragwo nĩ hinya wa Mwathani. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga Paũlũ arĩ muohe maita merĩ, tondũ nĩ ohetwo macegera na nĩ aikĩtio korokoro-inĩ ya kĩoho. No kũu guothe Ngai witũ nĩ okire na akĩhotana. Mwathani arogocwo. Cioho iria wohetwo, Ngai witũ nĩ akuohorete na Ngai witũ nĩ agũteithĩtie mũno. Na Ngai witũ nĩ akũhotanĩire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo hinya wa Ngai ũretĩkĩririe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũroragio, tũtingĩraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Niĩ ona ndĩrahoyaga Ngai tu, nyone nĩ ndaingĩra na ndathoma raini cigana ũna. No rĩrĩa ndĩronire ndathoma ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ndaririkana mathĩna marĩa tũgereire thĩinĩ wamo na ibuku rĩa Kũguũrĩrio na ibuku rĩa Jeremia, ndĩrera Ngai ti itherũ nĩwe. Ti itherũ ũyũ nĩ ũhoti waku. Ti itherũ ũyũ nĩ hinya waku. Ti itherũ ũyũ nĩ wĩhokeku waku. Ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũtirathoma Bibilia tarĩ nobo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire, ũnjĩrire ũmũthĩ, rĩu na twamĩthoma na tũrathoma tarĩ nobo rĩ, ti nobo, nĩ wega ngũririkanie nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrathoma tarĩ nobo, ithuĩ tũthomaga tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũthomaga tũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai nĩ atũtĩaga tu, ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ athaka tawe, ona tũtakĩrĩ cerebu tawe, ona tũtakĩrĩ na rĩtwa, marĩtwa me igũrũ tawe, tũtiramĩthoma tarĩ nobo, tũramĩthoma arĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega ngũcokerie ngwĩre ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma, na nĩ ũhoti wa Ngai ũtũteithĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngakena ndaigua no kũrĩ na challenge, tondũ wĩrĩtwo nĩ ta nobo, tũrathoma Bibilia tarĩ nobo, nĩ tũbatiĩ nĩ gũcenjia anga, anga twĩke atĩa. Tũtingĩiganĩra harĩ we, na tũtingĩiganĩra haku, Noguo nĩguo tũrathomire kũguũrĩrio na tũrarĩkia. Ũguo noguo tũrathoma ibuku rĩa Jeremia, na tũtiracithoma arĩ nobo. Ndakanja ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩmĩ ciothe irarongoreria ũndũ ũyũ ũndũ mũũru. Ngai aromuohora, Ngai aromũteithia, Ngai aromuohera, na Ngai aromũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ challenge ingĩ nyitĩte cia kwĩrwo atĩrĩrĩ, hunjagia ndũgamĩte. Ngĩrũgame ĩ, nĩkĩ ũrenda kuona? Sasa na Katabi hakuna, hakuna figure, ni figure 7. Mimi sina figure kama wewe figure 8. Lakini sauti na utukufu wa Bwana iko na figure ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Ndiĩkaga ũrĩa andũ mareka na ndigeraga njĩra ĩrĩa andũ maragera. Ndũgamaga njatha-inĩ na hĩndĩ ya monthly prayers. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ reke njarie njikarĩte thĩ ta mũthuri mũhoreru. Arabu rĩu ningĩ maandĩko makwa ti maandĩko, ĩ kaĩ maya maandĩko Mwathani Ngai matũkinyĩte ha? He mũgambo ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri aikarĩte thĩ nĩonaga haraihu. Na ũmenye wĩkindĩrĩte, wĩkindĩrĩte we nĩwonaga haraihu we. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kũrũgama itangĩrũgama, na ndirĩ na thĩna na kũrũgama. No we rũgama, we ũrahota kũrũgama rũgama. We ũrahota kũhunjia ũrũgamĩte ona online rũgama, gũtirĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime nĩ advice ciaku, na nĩ ndona nĩ ũnjĩciragia. Nĩ ndona nĩ ũnjĩciragia, na nĩ ũnjĩciragia meciria ma thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tũgũthoma ithuĩ, ona aya nĩ njũĩ aingĩ me wĩra-inĩ, angĩ mahurũkĩte hau maikarĩte thĩ, tũgĩtereta na Ngai witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ o kangĩ rĩ, kanini rĩ, ndirĩ mũndũ ndĩregerekania nake. Ndirĩ mũndũ ndĩregerekania nake. Andũ aya manjũĩ ũguo mĩaka ĩna. Na mĩaka ĩtano nĩ mĩthiru. Kana ti mĩthiru? Nĩ ngũtara. Na manjũĩ ũguo. Ũguo nĩ wega ũiganĩre na Ngai akũhe thayũ. Na advice ciaku nĩ njega, no no ũci apply handũ hangĩ, ũrore kana nĩ ũgũteithĩka. Tondũ nĩ kũrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo consultation fee, na all consultants nĩ marĩhagwo. Na me goro ĩ, nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkorwo wĩ consultant wa mĩako, no ũkorwo nĩwe ũtwaraga rĩngĩ andũ a kambuni team building, nĩ ma consultant marutaga wĩra ũcio. No rĩu haha tondũ tũtikinyĩte ha gũthiĩ team building rĩ, nĩ thengiũ Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngatho nĩ kũnjĩciria meciria ma thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũkũhunjia ũguo, tũgũthoma kiugo kĩa Ngai ũguo tũikarĩire gatĩ gaka, na Ngai angĩona atũcenjerie rĩ, atũhe gatĩ karĩa ka mũtambũrũko ũguo, tũgathiũrũrũka ũguo na andũ a Ngai rĩ, tũgathiũrũrũka ũguo na Winnie Kĩrĩa na Hannah Ndung'u rĩ, tũngĩkena mũno. No rĩu gaka nĩ gatũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndiranoga. Ũguo nĩ njiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matingĩhotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩ karibu sana ona inyuĩ ma consultants, mwĩ karibu sana mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũmwendete na nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku. Inyuĩ mũtirabatara kugithio ihoya rĩa toba, mũrabatara o gũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ advice iria heirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramwĩra, na gũgĩtarwo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. No nĩ kũrĩ advice cia kuma kusimu, nĩ kũrĩ advice cia kuma kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũmũthĩ no harĩ andũ mangorire kũrĩa njatha-inĩ, manjĩra kana no tũ kana no tũrute ithako rĩa kũguũrĩrio. Rĩu rĩ, ũguo ũrathomithirio kũguũrĩrio rĩ, no ũtuĩke script writer, wandĩke na nĩgetha na ithuĩ tũthake. Ndamera, ndakĩmwĩra nĩ wega nĩ meciria macio, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe rĩciria rĩu. Ndirecirĩtie ũhoro wa gũkorwo ndĩ script writer and I'm not talented for that. Hallelujah. Ũngĩkorwo we no ũhote kwandĩka, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai andĩka, ũtwarĩre andũ magerie gũthaka ĩ drama, ũtwarĩre comedians magerie kũmĩthaka ĩ comedians, tuone ĩgũtũkinyia kũ na tuone ĩgũtũroria kũ. Nĩ kũrĩ mathako makoragwo me very educative na makoragwo mena ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, no macio maku ũkũrehete mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ Mwathani arogocwo, ambai mũhurũkange namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha. Ũguo nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩndakena nĩ ndona Benson Wanja. Nĩ ũndete mũno mũthuri, na ndiũĩ kana ũrĩ o Naikuru kana wĩkũ. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie Theophilus TV arĩ manager witũ, na ndiũĩ kũrĩa athiĩte. Na nĩ ngũgwetha mũthuri, njetha weekend tuonane, tondũ nĩ tũra rebrand ũrĩa Ngai arenda. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ũyũ etagwo mũrũ wa Waithĩra. Ndora ndamakaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũcio nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa kwandĩka, niĩ ndingĩkũria kwandĩka na ndingĩkũgiria tondũ niĩ ti niĩ ngũkwandĩkĩra. Nĩwe ũkwĩyoera ibuku wĩthomere wĩyandĩkĩre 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 na ũkĩrute mĩthako na maũndũ macio. Ona nyĩmbo ndũngĩũrio kũruta tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndũngiuga kiugo kĩa Ezekieli nĩ gĩakwa gĩtigathomwo. Mwathani arogocwo, nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie kwandĩka, na ona nĩ tũraririe na andũ a Jambo Radio, nĩ tũraririe na mũthuri ũgwĩtwo wa Njohi, ũguo ũngĩnjigua kũu ngĩhunjia ona thaa ici, ndũkamake nĩ heanĩte rũtha, kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie, na kũngĩ nĩ ndegaga na gĩtũmi gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩnjĩta kwanyu kanitha nĩ ngũka, na tũkĩhoe hamwe. Kũguũrĩrio ndingĩmĩthomithia na mũthenya ũmwe, ndingĩmĩthomithia na thikũ igĩrĩ, tondũ nĩ muona ihinda rĩrĩa twakua. Ũguo ĩtĩkĩra ũthikĩrĩrie haha, tondũ ndingĩũka kwambĩrĩria kĩrathi kĩngĩ kwanyu kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Hĩ! Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri ũtũre ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ hamwe mũno na tũrĩ wĩra-inĩ mũno, na rũgendo rũrũ Ngai nĩ ekũrũhũthia, rũtigũtũritũhĩra ta ũrĩa twaritũhĩrwo nĩ rũgendo rwa kũguũrĩrio, na rũtigũtũthũkia ta ũrĩa twagerera kũndũ kũingĩ we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Tũrakinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli cigana? Na tũrathomire maũndũ maigana atĩa megiĩ Ezekieli? Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩna hinya wa Ngai. Na niĩ ndĩ bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yahũthĩrirwo hĩndĩ ya Balaki na Balamu. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Njĩra ya mũtharaba nĩ niĩ ingĩmĩruta, nĩ niĩ ingĩmĩeherera. Bwana asifiwe sana. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai no atwaranĩte na ithuĩ na Ngai no atũririkanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ah, twĩ thĩinĩ wa raini ya gatano na nĩ ngwenda tũthome raini ya gatano thĩinĩ wa Ezekieli ĩmwe raini ya gatano. Nĩ ndona nĩ tũkwandĩkĩirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Na nĩ ngũkũhe rĩtwa we. Rũgama njarĩrio nĩ Ngai igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku. Tondũ ndingĩgwĩta o ũguo niĩ. Ngũgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩo rĩa wĩra ũyũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ngũkũhe ũrĩamũkĩre. Na nĩ rĩkũhingũra njĩra kũndũ kũraihu mũno na kũndũ kũingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o na ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twacoka kũ rĩu haha? Twacoka ha? Ciũmbe inya iria irĩ muoyo-rĩ, mũraciguaga kũ? Nĩ ũĩ mũreciragia cirĩ o thĩinĩ wa kũguũrĩrio? Na nĩkĩo ndakwĩrire ibuku rĩa Ezekieli, kana ndĩrakwĩrire ibuku rĩrĩ nĩ rĩkuĩte mabuku marĩa merĩ tũkoretwo tũgĩthoma. Na watwarana na niĩ, nĩ ũkũnyita maũndũ maingĩ mũno na maũndũ ma bata, na nĩ ũgũteithĩka. Mwathani arogocwo. Ta cokia meciria na thutha. Ciũmbe inya iria i muoyo ciĩ ha? Nĩ ũgũciona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio kuuma inya, nĩ ũgũthiĩ ũguo ũcionete kũndũ kũingĩ mũno. Na ciũmbe ici inya i muoyo-rĩ, irutaga wĩra ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ nĩ ũgũtaũkĩrũo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli gũkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Tondũ ũyũ nĩ mũndũ, ũyũ nĩ mũndũ ũronio cioneki cia Ngai na akonio maũndũ marĩa andũ marĩ thĩinĩ wamo, na akarutwo maũndũ marĩa Ngai arenda andũ mamenye, na akaria maũndũ marĩa mekũ happen ũmũthĩ na rũciũ na marĩa marekĩkĩte ira. Bwana asifiwe sana. Na aratũmwo kũrĩ andũ arĩa aritũ mũno, na agatũmwo kũrĩ andũ arĩa eĩ mũno, na andũ arĩa meragwo matingĩteithũrĩkana. Na andũ arĩa magĩte mwĩhoko, andũ arĩa atahe, nĩ araingĩrana nao na akona igũrũ rĩemũka. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩkemũka na ũhoro ũkambĩrĩria gũikũrũka harĩ we rũĩ-inĩ rwa, rwa Kebari, nĩguo tũrathomire tũraigua. Na nĩ mwacokia wega ũhoro wa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na andeithie nĩgetha tũtaũkwo nĩ level ĩrĩa Ngai witũ atũigĩte, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwemũkĩrwo nĩ igũrũ, nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo nĩ araika ũtukũ na mũthenya, tondũ Ngai nĩ arenda kũruta wĩra hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ megũcenjerio mũtũrĩre, na kũrĩ andũ megũcenjerio mũikarĩre, kũrĩ andũ megũcenjerio muonere na mwĩkĩre wa maũndũ. Ndũgwĩtwo ũrĩa Gĩthirĩ wa Nding'ũri etirwo. To gũkorwo o na ndirĩ mwĩte ta ũrĩa ndanakĩrwo na ta ũrĩa ndanakĩrumwo, no na ũrĩa ndanagĩcinũrwo, Mwathani arogocwo. No ngorwo ndikĩrĩ mwĩte, no nĩ nyendete wĩra ũyũ wa gũthomithia kiugo kĩa Ngai, wa gũtarĩria andũ ũhoro wa Ngai, ngakorwo nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, na nĩ tũkũrĩtaũkwo thĩinĩ wa reference iria ciothe tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tondũ Timotheo nĩwe ugĩte akaria atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria, na nĩ ũndũ mwega ekaga. Mwathani arogocwo. No nake Timotheo tondũ nĩ athĩtwo nĩ ithe Paulo, agagĩtarĩria akerwo atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio-rĩ, no akorirwo e mũndũ ũtariĩ ũna na ũna. Mwathani Ngai arogocwo mũno. Ciũmbe ici inya irĩ muoyo, Bwana asifiwe sana, mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, ũthikĩrĩrie statement yake, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Noguo, naguo Ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Na haha ũnyite ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo, tondũ mũhianĩre wacio watariĩ ta cia mũndũ, ndũkahĩtithanie na athuri arĩa 24. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra Ezekieli nĩekũingaingĩra thĩiniĩ, nĩegwatũra higo na acoke amĩcokanie, nĩegwatũra maini na acoke amacokanie, nĩegũtarũra mwĩrĩ wothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩũgũtaũkwo nĩ mwĩrĩ wa Kristo, nĩũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, na nĩũgũtaũkwo nĩ ũhoti wa Ngai wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha handũ haha tũkinye rĩ, thĩinĩ wa verse 5 rĩ, ta reke tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ a Ngai arĩa mambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na matikae kũrĩrwo mũno. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Naruo rũkĩrehe itu inene, nĩ tũrathomire ũhoro wa itu na tũtirĩkĩtie na itu, hau ũnyite mũno, itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Na andũ maranegena mũno nĩ ũhoro wa ũkĩ wa ngoma na maroria ciũria mũno, na mareciragia nĩ ũkĩ mũgũu, mareciragia nĩ ũkĩ ũtarĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. No nĩ rĩtwa nĩ ũkĩ mũhonoku ũyũ. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ-rĩ, nĩho honeka thĩinĩ warĩo. Ndĩrenda tũingĩre wega. Nĩho honeka thĩinĩ warĩo. Atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo, itu rĩrĩkũ? Itu rĩu. Gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ ũrogocwo mũno. Watariĩ ta wa mũndũ. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, o na mathagu mana. Rĩu ongorwo nĩ gĩthiri ũyũ wa nding'ũri-rĩ, mothiũ make nĩ mana, haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na gĩthiri ũngĩ. Ũguo ndĩna mothiũ mana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũngĩtũngana nakĩo wambĩrĩrie kuga mbu, wambĩrĩrie gũkaya. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũngana naguo wambĩrĩrie kũnegena. Ciũmbe ici inya cioneka kũ? Tondũ ndĩrenda tũtwarane andũ a Ngai. Cioneka thĩinĩ wa itu. Na nĩ tũraririe ũhoro wa itu ira. Na ndĩramwĩra maũndũ matatũ maitu marĩa ngwenda mũndirikanie. Ndigakorwo nĩ maĩ ndĩrahũra na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanjĩre hau atĩ we ndũrĩ memory nĩ ũrariganĩirwo. Tũrarĩkanĩire woe karamu na ibuku wandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgĩcokera, kwanja ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, nũti wandĩkĩte na guoko gwaku ndũriganagĩrwo narua. Nĩ ũririkanaga, tondũ ona nowe ũkĩhotaga gũthoma mwandĩko waku wĩ wiki. Ta rĩu niĩ ndingĩkwandĩkĩra marũa, na ndingĩkwandĩkĩra nũti, tondũ kamwandĩko gakwa nĩ karĩa karĩa keho, kamwandĩko kahonoku, nĩ wanyita we? Ka mwana ũtarutirwo gũtema T wega nĩ mwarimũ, kamũkururo-inĩ ga T, kamũkururo-inĩ ka A. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakorire kaũndũ kau anga ga gĩthenga. Mothiũ maya mana na mathagu mana ma ciũmbe ici inya i muoyo ironeka thĩinĩ. Na nĩndĩramũhutĩirie ũhoro wa Thama 26. Ũrĩa Musa etirwo nĩ Ngai, Ngai e thĩinĩ wa itu. Agĩtana Musa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra Musa agĩtwo nĩ Ngai e thĩinĩ wa itu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩngũcokera o rĩngĩ. No kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtiarĩ, kehũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ, ũthimbu, ti ũthingu, ndũkahĩtithanie. Gĩtiarĩ na ũthimbu wa matu. Ũthimbu wa matu wonekanire rĩrĩa ndungata ya Ngai Musa yakinyire kĩrĩma-inĩ. Nĩguo Ngai aharũrũkirie riri wa itu. Na ndĩrakwĩra Ngai aharũrũkagia itu rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ. Na ti othe maharũrũkagĩrio itu, no angĩ nĩ matuaga nĩ maharũrũkagia matu, na angĩ nĩ matuaga nĩ marĩ na hinya wa gwĩtia nginya ona presence ya Ngai. Presence ya Ngai nĩ yagaga tondũ no ũkorwo ũtakuĩte itu rĩa Ngai. Na nĩ rĩkuaga, nĩ rĩkuagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna authority. Ti andũ othe makuaga. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Na nĩkĩo onaga kwĩna macindano tondũ ũngĩkorwo wĩ rũya na mũtumia waku nĩ rũya nĩ gũkoragwo na macindano. Section 2A triple 2C yugĩte ndagwĩkĩrĩra irio ũkarĩa ũkanina. Section 2B triple 4 0 9.9 gatiba yugaga to nginya ngarĩa. Rĩu ngarari icio rĩ, ngarari icio ikoragwo ciĩkuo. Mwathani arogocwo. Ona arimũ arĩa mahikĩtie arimũ no harĩa matakoragwo na blackboard mũciĩ nĩ mangĩcindanaga mathabu. Ngai witũ arotũteithia. Thabatũ, maathani, maguta ma Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Tũraririe ndĩrakwĩra itu rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai, mũndũ ũtĩĩte maathani ma Ngai, na mũndũ ũtĩĩte maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Itu nĩ rĩhingũkaga, nĩ rĩtongoragia, rĩharũrũkaga ũguo. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwaria ũhoro wakĩo tũtanoima thĩinĩ wa itu na tũtanoima thĩinĩ wa ciũmbe ici i muoyo, ici ironeka thĩinĩ wa itu, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa itu wega. Nĩ harĩ andũ twaririe nao mũno marĩ bũrũri wa Amerika, gakurubu makĩenda kũmenya ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ĩ, Twakorirwo twĩ mahoya-inĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo Ngai witũ akĩndeithia, ũira wa ma ndikũmũhitha ngwaria ũrĩa kũrĩ, ndiarĩire ndonati, nĩ ndagimagimarĩte, na ndianyuire iria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndanyuire iria githĩ ndiamwĩrire na ngĩmwĩra mũndeithie kuga ihoya rĩa tomba. Rĩrĩa ndarĩire ndonati githĩ ndiamwĩrire, kaĩ ũreciria mũndũ agĩtũraga o wana-inĩ? Kaĩ ũreciria mũndũ atũraga o ũrimũ-inĩ? O andũ aya twarĩaga, ndarĩaga ndonati ndĩ thĩinĩ wao-rĩ, o andũ aya ndanyuaga iria ndĩ thĩinĩ wao-rĩ, na ngacoka kũmera mũroikario nĩ Jehova, Jehova aromũmenyerera-rĩ, na ngacoka ngamera mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhunjio kĩrĩa ndahunjagia section-inĩ ĩyo ya mahoya. Tũtikagĩe na mathangania na tũtikagĩe na nganja. Na ũrĩa ũroiga mathangania na nganja rĩ, ekwa ndonati, mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na ndĩrakwĩrire, ndanakwĩra na ngakwĩra atĩrĩrĩ, gakioski kau gokire gakĩiywo nĩ rori ũtukũ. Mwene okaga kũhingũra wĩra agĩkora gũtirĩ kiosk. Agethaga nginya kũndũ ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Kairwo nĩ rori ũtukũ. Ĩ andũ ti oru. Gakuirwo ũguo tondũ nĩ tũrĩa twarĩ twa Coca-Cola twaigagĩrĩrwo mahiga. Gagĩũka gakĩoywo ũtukũ wega na indo ciako. Gagĩthio nako. Thĩinĩ wa itu rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda wambe wone. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ciĩ thĩinĩ wa itu. Na itu rĩroneka ũ? Rĩroneka na ũ? Bwana asifiwe sana. Itu rĩroneka na ũ? Itu rĩrĩ rĩha? Bwana asifiwe sana. Nũ ũrona thĩinĩ wa itu rĩu rĩna kĩndũ? Githĩ nduona itu kĩrĩa rĩkuaga? Nĩ wataũkwo nĩ itu kĩrĩa rĩkuaga? Itu rĩtikuaga gĩko, na itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Itu rĩtikuaga ngoro ĩ maheni kana rũrĩmĩ rwa maheni. Ciũmbe ici inya i muoyo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa itu. Na nĩho mũndũ ũyũ araheo cioneki cia Ngai. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo kũguũrĩrio, ndauga kũguũrĩrio ũkamenya nĩ Johana. Ciũmbe inya iria i muoyo ndacionire thĩinĩ wa itu rĩrĩa itheru. Mwathani arogocwo. Ũyũ araheo ũhoro na njĩra ĩngĩ nditũ mũno, na no njĩra hũthũ ĩhũthĩtio nĩ Roho wa Ngai. Riri wa itu rĩrĩ na hinya wa itu rĩrĩ nĩ rĩkotete gũkua ciũmbe ici inya iria irĩ muoyo ciĩna mũhianĩre wa mũndũ. Na ndakwa ndũkae kũhĩtithania ĩ, ciũmbe ici inya ĩ, i muoyo ĩ, ciĩna mothiũ mana ĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mothiũ 16 maroneka na athuri arĩa 24, ndũkae kũhĩtithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo thĩinĩ wa itu nĩ rĩkuĩte kĩndũ kĩngĩ, riri wa Ngai. Nĩ rĩkuaga ũhotani wa Ngai. Nĩ rĩkuaga hinya wa Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ wa itu, rĩtionaga irima, rĩtionaga ithukĩ, na barabara ĩrĩa itu rĩrakũgereria, ona ĩngĩkorwo ĩ nyinamanu, ona ĩngĩkorwo ĩna marima, ona ĩngĩkorwo ĩigĩtwo ithukĩ, itu rĩthiaga nyũe tondũ itu nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa arũme atatũ arĩa mambatire me muoyo. No mũno mũno twaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Enoch, na nĩ ũkũmenya Enoch nĩ ndagũthomeire ngĩkwĩra nĩ generation ya kaigana harĩ kuma Adam. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wa generation ya Adam, Enoch, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Melchizedek. Onake Aarĩ mũthamaki, aarĩ mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ twathomire ũhoro wake Sunday, korwo no ũririkane, rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ Sunday, Bwana asifiwe sana. No oro nake ndamenyekaga, ndataũkĩkaga, ona agĩthiĩ ndamenyekire, ona agĩũka ndamenyekire. Itu nĩ rĩhithaga ũtugi wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, itu nĩ iritũ tondũ nĩ rĩoyaga mũndũ rĩkamũtwara na ndanoge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo, aingĩ aitũ nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ. Ndĩrĩ ũmwe, ndikwenda gwĩtua mwega. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ ũrahotithia kwaria kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũngarũra. Nĩ gĩkũngarũra. O nawe gĩkũgarũre. Nĩ gĩkũndeithia o nawe gĩgũteithie. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũndũ ũyũ onire ningĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria i muoyo, naguo ũrĩa cionagwo ihaana nĩ ũũ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ, ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana na mathagu mana. Ta reke tũthome raini ya mũgwanja na ya kanana-ĩ, twambe tũkinyie hau-ĩ, nĩgetha twambe tũranie ciũria na twĩrane. Bwana asifiwe sana. Raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana na mathagu mana. Nĩtwanyita hau? Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, magũrũ macio matirĩ na joint. Na haha ũthikĩrĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Marũngarĩte ki. Namo makinya ma magũrũ macio maatariĩ ta mahũngũ ma gacaũ, na maakengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Mwathani arogocwo. Ndakwa tũthome nginya raini ya kanana. Ningĩ na ningĩ Ngũrũe ya mathagu macio ciarĩ na moko ta ma mũndũ ma mĩena yacio yothe ĩna. Ningĩ mothiũ macio o na mathagu macio ciothe inya maatariĩ ũũ, reke twambe twĩkĩre hau tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa mathagu ta ma ndiihũ, na hau nĩho Tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa igogo iria cianahũthĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nginyanagia hau nĩ tũratwarana. Toria kĩũria hau ũroria. Ndiũĩ kana nginyanagia na hau nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo rĩ, ndĩrenda tũrie ciũria tu, tondũ nĩ kũingĩra tũraingĩra, twĩ introduction-inĩ ya ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ chapter 1 na rĩngĩ chapter 2 na chapter 3. Hau noho tũgũkorwo rĩngĩ na ciũria. Rĩu gũkũ kũngĩ nĩ ũgũkorwo warithika, nĩ ũgũkorwo wemũkĩrwo nĩ igũrũ kana wahingũkĩrwo nĩ igũrũ, nĩ ũgũkorwo wataũkwo nĩ ũhoro wa itu, nĩ ũgũkorwo wataũkwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ciĩna mothiũ mana, na mathagu mana, na moko ta ma mũndũ, nĩ ũgũkorwo wagĩa na that imagination ya ũrĩa kĩndũ kĩu kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Na nĩ ũgũkorwo wataũkwo atĩrĩrĩ, nyamũ ici Ezekieli acionire kũ? Maandĩko maroiga nĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndĩrahingũra ciũria ĩ, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo, na ũhote gũkorwo ũkĩmenya kũrĩa tũrorete. Nĩ twathomire kũguũrĩrio, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ no ti kĩega, tarĩ itherũ kana tarĩ ithako. Ona tiga nĩ Roho wa Ngai gũtũharũrũkĩra, ona tiga nĩ gũtĩĩwo nĩ igũrũ rĩerũ, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũngĩabacanire. No Ngai nĩ atũteithirie mũno na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, Roho wake mũtheru akĩingĩrĩra. Roho wa Ngai agĩkenio nĩ ithuĩ na agĩtũthomithia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Ũguo ibuku rĩrĩ tũtikũrĩkua ta ũrĩa twakuire rĩa Kũguũrĩrio. Rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na ũtofauti tondũ nĩ ũkũ understand maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo ndĩrenda ũrie ciũria tondũ tũgĩkinya chapter 4 rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ marĩa megũka. Tondũ rĩu tũkwambĩrĩria ta tũrerwo ũhoro wa mĩako. Tondũ nĩ werirwo wĩyoere iturubarĩ mũrũ wa Ngai, mũrũ wa mũndũ. Wĩyoere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ rĩgũcenjia na nĩ rĩkwĩgarũra kaũndũ. No ũrĩtie ciũria tondũ haha nĩ haritũ mũno na ũkaigua nĩ waiganĩra. Tũkĩingĩra chapter 2 ũgũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ. Tũkĩingĩra chapter 3 ũgũkorwo wetereire ũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo ndirahingũra ciũria nĩ tondũ wa gũteanga mahinda, kana atĩ gũgĩtuĩke nĩ niĩ njũĩ gũcokia ciũria mũno, kana hihi atĩa, nĩgetha ũgĩe na base njega. Nĩ base tũretha, nĩ foundation tũretha. Andũ arĩa makaga nĩ moĩ mũthingi ũngĩenjwo wega na ũkorogwo wega, nĩ wambatagia ngoroba nyingĩ na igũrũ. Na rĩu twĩ nawe, na tũtikĩrĩ kũndũ tũrathiĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kana mwĩ na ihenya? Kana mwauma kĩrathi mũgũthiaga kũ? Bwana asifiwe sana. Na kĩrathi gitũ rĩ, nĩ kĩega ĩ, nĩ kũrĩ amwe mara benefit tondũ marĩ ũtukũ. Nĩ kũrĩ amwe mara benefit tondũ me wĩra mũthenya. Maũndũ, njĩra o ĩrĩa Ngai agerete. Hallelujah. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda ciũria. Rĩu nginyanagia na hau rĩ, nĩ ndĩrenda tũcoke na thutha hanini. Twĩcirie ũhoro wa ũtheri, ũtheri ũrĩa warĩte nja ya itu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ, tũtaũkwo nĩ maũndũ mana marĩa Ngai witũ angĩtũtongoria namo. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya Roho Mũtheru, na wandĩke handũ, na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake. Ndoiga maũndũ mana. Na reke ngũcokerere tondũ nĩ ũhoro wĩ haha. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ugai ameni. Na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ndagweta? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ndagweta? Na nĩ tũrĩkaga kĩgerio. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ta hei njĩra icio ingĩ ithatũ ndagweta. Na mũgwetange. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana, no nginya ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mana, mamwe ma marĩa megũtũtongoria ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ mwacokia wega. Ngai nĩ egũtũtongoria na ũhoro wa itu. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri. Na Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake, na ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ macio mana. Bwana asifiwe sana. Ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ macio mana. Na maũndũ maya mana rĩ, rekei tũmĩte mĩthĩgi ĩna ya gwĩtirimia. Tondũ mĩthĩgi ĩno ĩna ya gwĩtirimia nĩyo Ngai ekũhũthĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria kũninĩrwo wĩra-inĩ ũyũ no matingĩthira. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũthengio no matingĩthenga. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũtegwo, tega ũguo ũgwe no gũtingĩtuĩka ũguo. Nĩ kũrĩ wĩra ũkũgeria gũkunĩkwo, wĩra wa Ngai, no ndũngĩkunĩkĩka nginya nĩ athamaki arĩa marĩ kuo thĩ yothe. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ itu, nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ ũtheri wa Ngai ũyũ wĩ nja ya itu, na nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru, itu, kiugo na ũtheri. Ũciandĩke handũ, ndũkananjũrie rũciũ kanitha-inĩ. Ona ndoka, nĩguo mekaga, ndoka kũmenya atĩrĩrĩ, he handũ itanaigua. Nĩkĩo ndarĩha tigiti, ndoima Kamae, ndoka, ngũria atĩ ũroigire nĩ ũtheri na kĩ na kĩ tũ, ũtheri tũkũũtua mũtirima na kĩo kiugo tũgĩtue kĩ, mũkwanjũ. Andũ ũrĩa manyonagia, ũgagĩcokia icokia ihoreru, ũkamwĩra ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, usiweke sura ya kazi. Bwana asifiwe sana. Na ndũgekĩre ngoro nditũ, tondũ nĩ kiugo tũragĩthoma rĩrĩa tũthurĩtwo na twamũrĩtwo na tũkaheo maguta ma gĩkeno. Ũguo tũrathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrĩ akenu. Tũtirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũtũkũyanĩte, tũtirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrakarĩte. Niĩ ũngĩgeria kũndakaria ndingĩrakara, rĩu ũgũkorwo wĩ thĩna waku. Niĩ ndiũĩ marakara makwa mathire kũ, na nĩ thengiũ Ngai. Ona ũngĩnjĩka atĩa, kũrakara nĩ second, ngacoka ngaririkana gĩthire, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ maguta-inĩ ma gĩkeno. Na gĩtũmi kĩa Ngai atũhe maguta ma gĩkeno nĩ kĩ? Thĩinĩ wa Isaia, nĩ Isaia cigana? 61 verse 3. Nĩ kĩ gĩatũmire? Tondũ wĩra ũrĩa ũroka nĩ mũritũ, na wĩna maguta ma gĩkeno rĩ, nĩ ũkoragwo na ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ maingĩ, ya gũkua maũndũ maingĩ. Na nĩ marĩ ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, tondũ nĩ anointing, nĩ mwĩto wa Ngai. Maguta ma gĩkeno matirakaraga, na maguta ma gĩkeno nĩ mataũkagwo nĩ mathaa na mahinda, nĩ mataũkagwo. Ũguo rĩ, ihinda rĩrĩ rekei tũthome kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũkenete. Ona twacinũranio ũgatheka, ona werwo ũrĩa ũkwĩrwo ũgatheka, ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ wa maguta marĩa ũhete ma gĩkeno, tondũ wa ngoro nditũ ĩrĩa ũnjehereirie, tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũcoke na thutha hanini, hanini mũno, tũcoke raini ya gatatũ na tũthome raini ya kana. Ethĩrwo no na inyuĩ nĩ mwehereirio marakara. Raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, na ndũgathethũke na ndũkamake, tondũ andũ aya nĩ moĩ nĩ tũthomaga tũgathiĩ mbere tũgacoka thutha, nĩ tondũ wa gũkindĩra na kũnyita. Ta rĩu gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũrathomire ira, nĩ kũrĩ mũndũ ũndarĩirie ũrĩa wothe tũrathomire ndera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ aranyita. No kaigua mũndũ ũcio araria ena gĩkeno kĩa Ngai, na aiyũrĩtwo nĩ maguta ma gĩkeno na thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na thayũ ũyũ ndũrutagwo kwĩ mũndũ, nĩ Ngai ũheanaga. Mũthenya oro ũcio rĩ, thĩinĩ wa Ezekiel chapter 1 verse 3, mũthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, ũnyite mũno, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei, gũkuhĩ na rũũĩ rũu rwa Kebari. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe ũhoro wa guoko kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ nakuo guoko kwa Jehova Gũkĩgĩa hamwe nake. Guoko kwa Jehova, ta thikĩrĩria ũigue, kũnyitaga mũndũ wĩ ruo-inĩ. Andĩka handũ. Nĩ kũnyitaga mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Na guoko kwa Jehova gũkũ, na no ũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ti kuonju, kũhonokanagia nginya mageranio, kĩgeranio-inĩ. Rĩu tũkuga kĩgeranio kana kũhonokanagia nginya kĩgeranio-inĩ. Gũkũ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ wa Ngai one guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩake? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ wa Ngai guoko gũkũ gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩake? Tondũ nĩ gũtigithũkanagia mũndũ na ruo. Ĩĩ nĩ Isaia 59 wa Njĩrũ witũ. Nĩ gũtigithũkanagia mũndũ na mathĩna. Na waigua guoko kwa Jehova gũkĩrwo kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Nĩ gũkũhonokia andũ aingĩ haha woro-inĩ. Tondũ nĩ gũgũtambũrũka igũrũ ritũ, gũtũtigithũkanie na mathĩna marĩa twĩ namo, gũtũtigithũkanie na maruo marĩa twĩ namo. Nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩagwetwo, nakuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa igũrũ rĩake. Na kwagĩa igũrũ rĩake nĩ kuuga atĩa? Mũndũ ũyũ angĩgerera ruo-inĩ, guoko kwa Jehova gwĩ igũrũ rĩake gũkamũthengia. Ezekieli, thenga haha, gerera haha. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova kũratarwo kũrĩ igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai, tondũ ũmenye me kũrĩa wandaho-inĩ, me kũrĩa irindũro-inĩ, me kũrĩa marindũrĩtwo. Nĩ atukanĩte na andũ aya matahĩtwo. Na nĩ twerirwo nĩ mwaka wa gatano, mweri wa gatano mweri ithano, ĩrĩa Jere, mũndũ ũgwĩtwo Jehoiakini akorirwo athamakĩte. Nake rũĩ-inĩ karĩa ga, karũĩ-inĩ karĩa ga Kebari, akĩona igũrũ rĩemũka. No na igũrũ rĩemũka, ũririkane kwĩ maũndũ marĩa tũragwetire ira. Igũrũ rĩa kwemũka na igũrũ rĩa kũhingũka. Na tondũ tũtireboci kwaria-rĩ, tũtihĩtithanagia, tondũ roho ũrĩa ũtũtongoragia nĩ roho wa ma. Na tũtiĩ-contradictaga, tondũ roho wa Ngai ndarĩ maheni, roho wa Ngai nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Guoko nakuo kwagĩa igũrũ rĩake nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkũmũhonokia cioho-inĩ ici. Nĩ gũkũmũruta moko-inĩ ma mũthamaki Jehoiakini. Nĩ gũkũmũruta kũndũ gũtatũ, mĩgwate-inĩ ĩno andũ magwatĩtwo, tondũ guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ ena ruo, na nĩ mũndũ wa Ngai. Guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ e mĩnyamarĩko-inĩ, guoko gũkũ gũgakũhonokia. Ũguo guoko kwa Jehova gũtiũkaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Gũkaga nĩ tondũ wa gũkũrũĩrĩra mbaara, nĩ tondũ wa gũkũhonokia, na nĩ tondũ wa gũgũthara. Na gũkonekana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Jehova Ngai arĩ hamwe nake. He hĩndĩ ndĩrakirĩte ngeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩagiragia Firauni ecirie age gwĩciria kũraga Musa? Amen. Korwo nĩ rĩu athamaki mangĩũraga Musa, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩtara kũgiana kũrĩa Musa magianire na mũndũ ũgwĩtwo Firauni, ai korwo nĩ ihinda rĩrĩ angĩrĩ kaburi. Haleluya. Na ũmenye ihinda rĩrĩ ndũngĩona mũndũ wa, wa gũgũtetera tondũ andũ mendaga kwĩganithia kũrĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa mĩrongo ĩtatũ nĩ kuga Ezekieli arĩ na his 30 years. Ĩĩ ũguo noguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Guoko gũkũ kwa Jehova nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona angĩgerera ruo-inĩ rĩ, nĩ gũkũmũhonokia. Mũndũ ũyũ ona angĩgerera nditi-inĩ rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũtigithũkania nacio. Mũndũ ũyũ ona angĩgerera ruo-inĩ rĩ, Jehova nĩ ekũmũthara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arĩ mũthĩnjĩri Ngai na aretwo mũrũ wa Buzi na arĩ kũu bũrũri wa Kalidei gũkuhĩ na karũĩ kau ga Kebari, guoko nĩkuo nĩho kwamũkorire. Na rĩkorwo guoko gũkũ gwatũkinyĩrĩra, gũtũhonokie maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Na rĩkorwo guoko gũkũ gwatũnyita, gũtũtigithũkanie na mbara cia ũrimũ iria tũrĩ thĩinĩ wacio. Tondũ mbara ingĩ andũ makoragwo nacio nĩ cia ũrimũ. Mbara ingĩ ikoragwo ho nĩ cia ũkĩgu. Na maandĩko moigaga, guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Mwathani arogocwo. Harĩ handũ hangĩ ndĩrenda gũkindĩra nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũraini wa kenda. Haleluya. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria, ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte, rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu. Rũhuho rũu rwarehe kĩ? Nĩ indo irĩkũ ici rĩu iraruta wĩra haha, Mwathani? Rũhuho nĩ rwaũ? Nĩ rwa Jehova Ngai. Cioka ikuanĩte, rũhuho rũgĩrehe itu. Nĩkĩ kĩnene gwĩ kĩngĩ? Itu nĩ kĩndũ gĩa kũrehwo nĩ rũhuho. Tamba wone kĩama kĩa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki Naguo mwaki ta ũũkĩ wa ngoma, naguo mwaki ũtunĩhĩte, ũkoimia thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, naguo ũtheri ũcio uumĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo, ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, naguo ũtheri ũcio uumĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo, ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, ũkarigicĩria itu na mĩena yothe. Nĩ ndona nĩ ndarũga nĩkĩo ndacokera hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ona inyuĩ mũrĩ arutani, na Ngai amũteithie mũno. Na ndũkae gũkua ngoro. Metha yaku nĩ njare, platform yaku nĩ njare, ũthomithie andũ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũririkanage ona tũmaitho tũmĩaka no tũreka atĩ, na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio ruumĩte mwena, tũtũ tũramu twakwa natuo nĩ tũrathiĩ ũguo rĩngĩ tũkaga kũhonoka, na mũtiĩrĩgĩte kũrehe karamu. Na rĩrĩ, Ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho, ndĩracokera ũguo nĩgetha ũnyite. Ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Bwana asifiwe sana. Naruo rũkĩrehe itu. Ũguo-rĩ, itu rĩakuĩtwo nĩ kĩĩ? Nĩ rũhuho. Itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũguo mwaki ũyũ rĩ, ti mwaki wa ũru. Kanjĩrai tũrĩkũranaga atĩa mwaki wa wega na mwaki wa ũru? Tondũ kwĩ mwaki wa ũru ta ũrĩa warekereirio Sodom na Gomora. Amen. Mwaki na ũbiriti ũkĩrekio kũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ wonekanire mĩtwe-inĩ ya atũmwo. Na tondũ andũ acio matiĩyonaga, matiĩyonaga, matiĩyonaga ona hanini. Ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩwe wonaga igũrũ rĩakwa rĩna mwaki. Mũtwe wakwa wĩna mwaki. Roho mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũguo ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ ngũkũririkania. Waririo na ũgĩtio nĩ ndungata ya Ngai Elijah. Na mwaki ũyũ wetĩtio rĩ, warĩ wa mbara. Tondũ kwarĩ na macindano ma ngai cia Baali na Ngai wa Elijah. No Elijah nĩ endaga kũmonia Ngai wake nĩ Ngai. Mwaki ũcio Elijah etirie rĩ, woimire igũrũ. Ti gwakia akirie mwaki, woimire igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo mwaki nĩ kĩrũgamagĩrĩra maũndũ merĩ. Nĩ kĩrutanaga na ũrutani maita merĩ. Na kiugo mwaki, wona mwaki ndũkahiũhe gũtaũra kiugo kĩu. Thoma wega scripture ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nĩgetha ũtaũkwo nĩ mwaki ũrĩkũ wokire. Mwaki ũyũ naguo woka rĩ, woka ũrigicĩirie itu. Na itu rĩrĩ rĩrigicĩirio, Bwana asifiwe sana, mwaki ũyũ nĩ wekĩra ũtheri. Na itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho. Ũguo haha hena maũndũ very interesting. Tondũ mwaki ũyũ gũtindĩkĩtwo, I mean, mwaki ũyũ wati, itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho. No itu rĩrĩ nĩ rĩrigicĩirio nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mũrũ wa Ithe witũ emũrĩirwo igũrũ ona. Atarĩrio ũrĩa kũhana na atarĩrio ũrĩa gũtariĩ na akorwo e kĩoneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ tũhoyaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ya gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra? Nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mbere ya kĩrĩa kĩngĩ? Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũrigicĩria na thakame ya gatũrũme, thakame theru ya gatũrũme. Ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũrigicĩria na thakame theru ya gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa ambĩrĩrio namo. Maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa ahingũrĩrwo igũrũ nonio, marĩa arona na maitho make. Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ igũrũ rĩrĩ? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ cioneki ici cia Ngai? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ iroto ici kana cioneki ici cia Ngai? Nĩ atĩa arenda kwĩrwo? Nĩ njũĩ ti aingĩ marĩ meciria ũguo, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra na nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka, no nĩ tũgũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩrio na ũhoro mũritũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na ũngĩrora nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa a kũrigĩrĩria, nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa a kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. E hakuhĩ mũno, e hakuhĩ mũno. Cokiai tu nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra. Ndakũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, cira symbolize kĩ? Ironania kĩ? Ũngĩkaigua thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya ma anabii, na no anabii anyinyi mũno maragia ũhoro wa ciũmbe ici inya iria i muoyo, na athuri arĩa 24, cikoragwo ikĩonania ũthamaki wa Ngai. Cikoragwo ikĩonania riri wa Ngai. Tondũ kũrĩa cikaraga nĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo araciona e karũũĩ-inĩ ga Kebari, no nĩ areherwo igũrũ nĩ rĩacukio thĩ. Haha nĩho tofauti ĩrokĩra. Johana nake nĩ kuoywo oirwo, ti igũrũ rĩaharũrũkirio Johana akĩrĩona, nĩ kuoywo oirwo agĩtwarwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na angĩkorwo nĩ wanyita hau uge amen. Oh, ndiagĩkorwo ndagĩcokia. Cirũgamagĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩigua handũ ciũmbe inya i muoyo, ũkamenya ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Reke thikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩroiga. Ingĩigua handũ athuri arĩa 24, acio hĩ, nĩ ũthamaki wa igũrũ, to mationekaga gũkũ thĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ha ndateng'era ariũ na arĩ ithe witũ tũthi kahora andũ a Ngai. Ndoiga Zekaria, Ezekieli rĩ, ũthamaki wa igũrũ rĩ, nĩguo warehirwo harĩa arĩ. Akĩonio maũndũ e gũkũ mũhuro wa riũa, igũrũ rĩemũkĩte, no nake mũrũ wa ithe witũ Johana nĩ kuoywo oirwo agĩtwarwo igũrũ kwa Ngai witũ. Akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. Ciũmbe ici inya i muoyo-rĩ, Johana acionaga kũ? Athuri aya 24-rĩ, Johana amonaga kũ? Ezekieli aramona eha? Ũratarĩrio nginya harĩa arĩ, karũĩ-inĩ ga Kebari. Bwana asifiwe sana. No kerwo nĩ hĩndĩ, nĩ hĩndĩ, nĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita itanathama hau. Na nĩ wega harĩa ũtananyita ũkoiga mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩ. Tondũ twerana atĩrĩrĩ, chapter 1 nĩgetha tũkindĩrĩke wega tũhote kwambatia nyũmba itũ ngoroba no nginya ũrie ciũria. Chapter 2 taguo na chapter 3 nĩ ngwĩtĩkĩria. Atĩ hau Lusekabu ũroiga atĩ hau athuri 24 na ana. Ũkwenda kũũria atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Na twaria nĩ ũgũka njetha-inĩ ndũrĩ ũroka. Nĩ ngũgũthitanga kwĩ Ani we. Ngũgũthitanga kwĩ Ani? Haiya, nĩ ũĩ ũrĩa gwĩkĩraga iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. E rũĩ-inĩ rwa Kebari, e karũĩ-inĩ ga Kebari, hakuhĩ na rũĩ rwa Kebari, na nĩho igũrũ rĩemũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtugi ũrĩa warĩ na Ezekieli tiguo ũtugi ũrĩa warĩ na mũrũ wa ithe witũ Johana. Na ũmenye Johana arĩ mũthure gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12. Na arĩ mũrata wa ũrĩa woimire igũrũ. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya, wa ũrĩa woimire igũrũ, agĩũka gũkũ thĩ, agĩkua ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra waigua handũ ciũmbe inya iria i muoyo, ũkamenya kũraringithanio na ũthamaki wa igũrũ. Na waigua athuri 24 harĩ anabii aya a Ngai, ũkamenya kũraringithanio na ũthamaki wa igũrũ. Ũkenda gũthikĩrĩria wega na ũkanyita. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ezekieli arĩirie andũ maũndũ marĩa arona e mũhuro wa riũa. Ũtugi wa mũndũ ũgwĩtwo Johana, ũririkane nginya nĩ atũmĩtwo, kana nĩ atetwo, kana nĩ aikĩtio gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Na arĩ mũrata wao wa Mwathani. Mũrata waku-rĩ, nĩho ũtangĩmũingĩria. Mũrata waku nĩho ũtangĩmũtonyia. Nyonaga rĩrĩa andũ maragĩka house warming, ona kana nĩ ya gũkombora, nĩ ũingĩragia andũ kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ũkamuonia kũndũ guothe tondũ nĩ mũrataguo. Mwaki ũrũgamagĩrĩra maũndũ merĩ. Mwaki nĩ ũng'ũragia ũkanina biũ, na mwaki nĩ ũtongoragia. Mwaki nĩ ũng'ũragia ũkanina biũ, na nĩ ũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũninaga mwaki. Na mwaki nĩ ũtongoragia. Ta rora Moses wone kĩhinga gĩkĩhĩa, the burning bush. Bwana asifiwe sana. Onire agĩtongorio nĩ mwaki ũkĩmũgucĩrĩria, akĩona mwaki kĩhinga kĩrahĩa. Na nĩ ũĩ, mwaki ũcio ndwarĩ mwaki wa kawaida, warĩ mwaki wa Roho Mũtheru, ũkĩgucĩrĩria Moses. Na akinya mwaki-inĩ ũcio-rĩ, akĩigua mũgambo. Mwaki nĩ waragia. Ona wĩ maũndũ matatũ. Mwaki nĩ waragia. Mwaki nĩ waragia. Thiomi iria ciaharũrũkirio mũthenya wa Pentekosto thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ ũthome. Atũmwo igĩrĩ. Ti atũmwo erĩ, atũmwo igĩrĩ. Mwaki ũrĩa wagĩire thĩinĩ wa atũmwo, igũrũ rĩa atũmwo, nĩguo waririe na ũgĩkiria tũnua tũrĩa twarĩ ho. Na nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ? Nĩ mũĩ twehereirio mwaki ũroneka na mwaki ũrakana nĩ tondũ wa mawaganu maitũ? Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga ona ũmũthĩ ũyũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mwaki. Na no arekererio ta mwaki. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ, mwaki ũtũrĩte thĩ kuma hĩndĩ ya Musa. Kĩhinga gĩkĩhĩa nĩ mwaki. A Ezekiel makĩonio nĩ mwaki ũthiũrũrũkĩirie itu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, mwaki ndũrekagĩrĩrio, ũroneka. Na ti kũrekererio ũtangĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩ ndĩ ndona mwaki, na nĩguo ndungatĩte mĩaka mĩingĩ. Ona kũrota ndirĩ ndarota na mwaki. No ndanatungatwo na mwaki ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwaki nĩ ũrĩ hinya waguo. Rĩu itanoima hau ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ mwanyita kaũndũ? He mũndũ wanyita ũndũ? Tondũ haha noho ngũmwĩtĩkĩria mũrie ciũria, Ezekieli ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ. Tũkĩingĩra chapter 4 rĩ, nĩ ũgũkorwo rĩu wohĩga, nĩ ũgũkorwo wahota kũmenya ũhoro, ĩtagwo modeling. Na ũndũ ũcio nĩ mũthaka mũno. Na ngwĩciria nĩ ũranyita tũkĩaranĩria ũguo. Nĩ ũranyita tũkĩaranĩria ũguo. Tondũ ngwendaga kũingĩra raini ya kenda. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ mwaiganĩra mũtikiuge ameni, na akorwo nĩ wanyita ndũkiuge ameni nene. Tondũ nĩ ndagĩtarĩria. Na maũndũ macio mothe ndĩratarĩria, ona itegũtinda ngĩingĩra thĩinĩ wa Bibilia, nĩ ũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmoĩ. Ũguo nĩ ndagweta hana ũkanyita nĩ hana. Ndagweta hana ũkanyita nĩ hana. Ndoiga hana ũkanyita nĩ ibuku rĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa mwaki ũthiũrũrũkĩirie itu. Ĩĩ no twaheo rĩngĩ mwaki wa Gideoni wacinire igongona rĩake. Na he mũndũ ũranjũragia atĩrĩ, gweta ũhoro ũcio ndaririkana wa Gideoni. Anjũria mũhunjia, atĩ kwĩ mũndũ warutire igongona rĩa thubu? Itananyita rĩ, itananyita ũrĩa aranjũria rĩ, ndambĩte gũte raini. Hey, ũguo ingĩthiĩ nduge thubu ndehe kĩgongona-inĩ nĩ igongona hakĩrĩ mũndũ warutĩte thubu no niĩ itekũnyita rĩ tondũ mũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ ndianyitanithĩtie raini tũikarĩte thĩ wabici gwakwa mũndũ akĩnjũria ũguo ndiakoretwo ngĩnyitithania raini. Hĩ, he mũndũ warutĩte thubu igongona. Oh, roho wa Ngai akĩndeithia narua mũno ũhoro wa Gideoni. Ngĩmwĩra thubu ũcio wa Gideoni rĩ, warĩ wa ũrutani ũngĩ. Mwaki wa roho mũtheru nĩ ũrĩkũ? Mũtigĩcokerie Beatrice Wangũi. Mwaki wa roho mũtheru rĩ, wetwo mwaki wa roho mũtheru nĩkĩ? Na wonekana hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaki wa roho mũtheru wonekanire hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũyũ ũretwo mwaki ũratongoria itu. Mwaki wa Musa nĩ kĩhinga kĩrahĩa. Mwaki wa Gideoni kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Mwaki wa Elijah kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Ũguo Ngai witũ na mwaki, mwaki wa Sodom na Gomora kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciũmbe ici inya, Ellen Wambui woria atĩa, ciũmbe ici inya cirĩ muoyo thĩinĩ wa Ezekieli cirĩ na four wings, but in Revelation ciũmbe icio cirĩ na six wings. Are they the same? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno Wambui. Namba ithathatũ nĩ yaku. Namba ithathatũ nĩ namba ya mbara na mũcukani. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa numbers, tondũ ngwĩciria haha nĩ tũgũthoma ũhoro wa prophetic numbers, nĩ tũgũtaũkwo ũhoro wa ciũmbe icio ciĩna mathagu mana na ici ciĩna mathagu matandatũ. Ona icio ciĩna mathagu mana rĩ, ũmenye citiarĩ na mothiũ mana kana merĩ. Wathoma Revelation wega nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩa wings inya na wings ithathatũ. Tondũ Ezekieli okĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Okĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũririkane Ezekieli twĩ thĩinĩ wa Old Testament. Tũtikarie. E, hapo juu kuna swali. Swali gani ingine? Tutikarie turiganirwo uthinjiri wake niguo ukite kuhingwo chapter. Uguo ni guthagathaga arathagathaga makinya maria Johana wakuguririe gukinya na maundu maria ekuona iguru. Na nĩ haritũ haha no Ngai agũteithirie na agũtaũrĩre, na Ngai agũteithie mũno na agũtaũrĩre. Na Ezekiel rĩ, ta reke tũmũringithanie na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ ũrĩ wamenya ũhoro wa Ngai ũtwaranaga ũguo? Johana rĩ, githĩ ndaciarirwo mbere ya mĩeri 6 kũrĩ Jesu Kristo? Ta rora Ezekiel harĩa arĩ na ũrore mũndũ ũgwĩtwo Johana harĩa arĩ. Maũndũ marĩa mararia nĩ mamwe. No ũyũ aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, no ũyũ aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ gĩa kũrĩkĩrĩria. Ũguo twaingĩra ũhoro wa numbers, tondũ ũhoro ũcio no ngugĩte no ngũkĩwaria, na rĩu nake Wambũi rĩ, Wambũi witũ rĩ, my sister rĩ, to Wambũi nĩ my sister ũrĩa ngiumĩte thutha rĩ, ndigũkiuga akĩrũga mbere ya ndarama ĩ, agũtha mũtwe ko, to hau nĩho ngũikagĩrĩria ũhoro wa prophetic numbers. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ nĩ marutaga magongona, ũkona mũndũ arauga ndona ndute 7,000 ĩ, tondũ nĩ prophetic, ndona ndute 8,000 ĩ, tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, ndona ndute 5,000 ĩ, tondũ nĩ fivefold ministry. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio ũguo mathiaga. Namba 21 ĩ, anga namba 20 kĩ, anga namba 13 ĩ, anga twerirwo anga he mũhunjia wahũrirwo nĩ kũgweta namba 13 ĩ, na nĩ ya caitani. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmenya, tondũ macio nĩ maũndũ ma mũndũ. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mũndũ ekiriĩtagĩra. Mũndũ nĩ ekiriĩtagĩra maũndũ maingĩ mũno. No ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩkiriĩtĩra ũndũ, tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ kĩ hau igũrũ Joseph? Ta reke ndigakĩrũge. Na ndakwĩra no raini, no chapter 1, chapter 2, chapter 3 tũkũria ciũria nĩgetha twĩhande wega. Na nĩ ũgoka kũ understand kĩrĩa gĩatũmaga njũrie ciũria haha, tondũ harĩa thutha nĩ ũkaremwo kũria ciũria, tondũ wanyita maũndũ marĩa ũkũnyita, ũrĩribagwo haha, ũkaribayo haha, ũkaribayo haha, ona ũgakorwo wĩna stamina cia kũhota kũu kũngĩ. Ndinona kĩũria kĩu, ndiũĩ kana kiuma mbere ya Ellen, my sister, kana kiuma kũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgũkĩandĩkĩte kĩu itanacokia, please ndũgĩtĩkĩre aca haha karo tũtingiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana. Okay, tũtingiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana ĩ. No no wega gũgĩciria ũguo. Nĩ ndona tũrĩ o kĩrathi. Na njũrie mekwarĩte raini magĩũka gũkuona kana andũ aya tiga andũ akwa tigana na Lucy nĩ andũ a kũngenia. Amen. Ndiũĩ kana nũ woria kĩũria kĩu ndĩrerwo ndinacokia. Na ndĩramwĩra nĩ ciũria ndĩramũkindĩrĩra andũ a Ngai, tondũ nĩndĩramenya na gũkũ mbere ũrĩa kũhana, na nĩ rũgendo thiĩte. Ũguo rĩ, wona ngĩtĩkĩria ciũria rĩ, na ti kaingĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio kana discussion rĩ, ũkamenya na haha mbere harĩ kaũndũ karoiga ho, karĩ ũndũ karoiga, na nĩ ingĩakena mũno. Wow, no wonder, nĩkĩo spirit of competition. Oh, kũu tuma kũraihu mũno. Jose, ndũrahota gũcokia nyamũ ici na thĩ? Ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kĩu gwatuĩka ndinacokia kĩ hau rũgongo, nĩ acokere rĩngĩ. Icio nĩ iria tũkũrĩtie ona ndarĩ. Okay. Njokererai ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ tũtikũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa ciũria. Ĩno ndatinda haha ngĩrora anga ndikuona andũ a Ngai. Ati kuna wakati nilikuwa nimeona moto kwa ukuta. Wakati nilienda kuguza ukuta pamoja na moto zikasoka. Ndiũĩ kana nĩ Winnie ũkũrĩtie kana no. Rĩu nake Karo haha rĩ, arenda gũthekia kanitha. Hĩĩ, ĩ mũrugi ndũrĩ ndeto. Atĩ rĩu ũguo nĩ ta kuga tũkiuge araharĩrĩria gũka kwa Johana na nĩ meciria me igũrũ mũno. Nĩ meciria me igũrũ mũno macio na nĩ meciria mangĩkenia mũndũ ona ahote gũthomithia andũ biũ. Lucy Kabwa aroiga I think ni ya Lucy Ngaruiya. Lucy Ngaruiya angĩkorwo nĩwe ũkũrĩtie kĩũria itanacokia ndũkĩnjokerere please nĩgetha tũthenge hau. Kamũira ekĩte atĩrĩ, ta reke tũingĩre thĩiniĩ wa raini ya kenda. Ũtheri ũyũ ũrarigicĩria itu na mĩena yothe rĩ, kaĩ itu rĩrĩ rĩhana atĩa? As in shape. Harĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa itu rĩhana, no nĩ rĩmenyekaga nĩ itu. Na indo cia Ngai itirĩ shape na itirĩ figure. Hau ũnyite mũno. Kĩndũ itu, indo cia Ngai, ta rĩu ta ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, ona ta athuri aya 24 na ũraigua ciĩna figure ihana atĩa? Ĩ, itirĩ figure. Bwana asifiwe sana. Itu rĩu rĩtingĩhota gũtarĩrĩka no waigua rĩgĩtuĩka mĩena yothe rĩ, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, rĩna handũ rĩkinyĩte mũico. No ndũngĩmenya kana nĩ rĩa oval, kana nĩ rĩa zigzag, kana nĩ rĩa kĩ. Na akorwo nĩ rĩa zigzag rĩ, ongorwo rĩcoretwo ũguo rĩ, mwaki ũthiĩte o ũguo. Akorwo nĩ rĩa triangle rĩ, mwaki ũthiĩte o ũguo triangle. Wakorwo nĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo square rĩ, mwaki ũthiĩte o ũguo square. No square rĩ, no ũmenye tũthomete ũhoro wa square we, thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũhoro wa itũũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũyũ ona Musa, tiga hau twĩ haraihu mũno, waki wa kĩgongona wa Musa, nĩ kwarĩ na gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ngũragia tondũ nĩ watũtarĩria tofauti ya Ezekieli na Johana, could it be on ithuĩ ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩoywo onio igũrũ? Haiya, kaĩ wĩna nganja? Wa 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 wa. Hĩ. Ũcio ndũkagĩe na nganja naguo. Ngũmwĩraga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire mahoya-inĩ na tũkĩingĩra mahoya-inĩ serious, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndiarĩire donut na ndianyuire iria, na ũndũ ũcio ndinaũrĩkia. Tũgĩthiĩ kũ break kũrĩa twathire kũhingũra, na ngurubu ĩrĩa twakĩrĩ nayo, na ndakwĩra twarũgamaga mwanya-inĩ nĩgetha twage mathangania wĩra-inĩ wa Ngai na twage nganja, na mahoya macio nĩ matũteithĩtie mũno. Nĩ twathire kũhingũrĩra kwa mũirĩtu ũmwe, na twathiĩ kũhingũra nĩ arĩ na karenda, karenda na yacoretwo yarĩ ya ngwĩciria nĩ yagathagĩrĩria iratũ cia mbata kana kũ ndiũĩ nĩkũ, no mũirĩtu ũcio acoretwo e njaga, o nguo cia thĩiniĩ tu na bra. Tũgĩthiĩ kũ break ihoya, tũtiũĩ kũrĩa guoko kuoimire. Gũgĩũka gũkĩruta karenda ĩyo na gũgĩtarũra karenda ĩyo. Na reke ngwĩre o niĩ ndarĩaga donut, andũ acio othe mokire kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ. Na niĩ ngĩra Ngai angĩkorwo ndũnatwandĩkĩra mene mene tekel, Watwehereria maũndũ marĩa mangĩhĩnga maitho maitũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarĩ tũrĩkie mahoya thaa inya, twarĩkagia thaa ici ingĩ cia mũthenya thaa inya, tũtekũmenya ona mathaa nĩ mathirire. Ũguo Ngai nĩ atũmanaga, na hau nĩho tuma ũhoro-inĩ wa guoko. Na rĩatarũrirwo twĩroreire, gũtirĩ mũndũ ũtonire, na ĩgĩikio dustbin-inĩ. Na dustbin yake yarĩ njegega, tondũ karĩ kanenanene. Ĩgĩtarũrwo, na kĩarĩ kĩratathi kĩmwe. Ũrĩa karenda irutagwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, haha gatagatĩ hagacorwo mbica. Yacoretwo mũirĩtu half naked. Aikarĩte na maitho ma uhi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mbica ĩkĩrĩtwo rũthingo-inĩ kwa mũndũ, no Ngai akĩona ndĩagĩrĩire, na nĩkuo twathura gũthiĩ kũbreakĩra mahoya. Na marĩ mahoya ma thikũ 14. Na wĩtigĩre Ngai ũyũ tondũ Ngai nĩ mũtheru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Tũtanambĩrĩria, twarĩkia kũrutanĩra ũira, guoko guokire gũkĩruta karenda ĩyo. Ũcio noguo ũira ũrĩa nyonete. Rĩu ndingĩhota gũkũhe ũhoro wa maũndũ mangĩ. Gũgĩtarũra karenda ĩyo, gũkĩmĩtarũra maita manana, ũguo, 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 ĩgĩkũmbakũmbwo, ĩgĩikio dustbin-inĩ. Tũtionire guoko kũu hĩndĩ ĩngĩ. Na gatagatĩ-inĩ o ka andũ aya nĩ kũrĩ mekuga nĩ ghost. Ngĩmera ĩhĩ, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Na twarĩ arũme ta mũgwanja na airĩtu atano. Na arũme acio ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndungata cia Ngai nene mũno. Na tũngĩtũgana nao ona matinjĩtaga ũndũ ũngĩ, daddy ũrĩ o kuo? Ĩĩ. Mena makanitha manene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ona ingĩthiĩ igongona-inĩ ciao, na nĩ makanitha tofauti, na mahingũrire kanitha mbere yakwa kũraihu mũno. Aingĩ ao maharũrũkaga kĩgongona-inĩ makoiga ca, ndigaine gũikara gĩtĩ kĩmwe nawe. Na ti wa kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũndũ moĩ. Kũrĩa ndanamathomithia, kũrĩa ndanamaruta na kũrĩa ndanamomĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩmoigĩte mbu, nginya airĩtu nĩmoigĩte mbu. Na plot ĩyo nĩndirikanaga nĩ kwahonire mũtumia warĩ mũrwaru, no ndingĩkwĩra etagwo atĩa. Tondũ andũ nĩmokire gũthikĩrĩria mahoya macio mĩrango-inĩ, na nĩ ũtukũ. Ũkaigua nĩ maramũkĩrio ameni, ameni. Nginya ona andũ magĩũkĩra gũthiĩ wĩra twarĩ o mahoya-inĩ. Mahoya ũtaranoga. No o amwe twarĩ nao nĩ moigire, Ngai, ũyũ nĩ Caitani. Ngĩmera ĩhĩ, ũyũ ti Caitani. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũũ nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ mũngĩamiugire biũ. Othe mokire kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ, ngĩmanyita ngĩmera gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ twetĩkia Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Na tondũ ndũnatwandĩkĩra mene mene tekel, nĩ twetĩkia tũrĩ o wĩra-inĩ waku Mwathani. Na nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mbica ĩngĩatũthũkia meciria. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wekĩkire life life. Onao nĩ marutaga ũira ũcio kanitha. Ona ta harĩ ũmwe thekagia andũ mũno akauga niĩ tani ndarĩ ũmwe wa kũra. Ndanyitĩirwo mũrango-inĩ nĩ Archbishop Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo Ngai no emũre igũrũ nĩ tondũ waku, tondũ wĩ wa bata. No woywo ũtwarwo igũrũ ũgacerio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai no akwarĩrie na njĩra yothe angĩenda gũkwarĩria tondũ nĩ Ngai. Gũtiaragĩria andũ arĩa special. Ngai nĩwe ũthuraga. Ngai nĩwe wamũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩrai Ngai. Rekei tũtũrĩre Ngai. Rekei tũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ ndakwĩrire haha ũguo ngĩthiĩ maĩ mahiũ. Nĩ hĩndĩ ya riũa biũ, no ndathiĩ gwĩka accident, mũkũnga mbura woka. Mũkũnga mbura nĩkĩ na nĩ hĩndĩ ya riũa? Mũkũnga mbura nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ona andũ othe makĩrũgama mone ũrĩa ndekwo nĩ rori na na ngari ndiahutirio ndiahutirio no nĩ ndagitĩirwo niĩ ndonire mũkũnga mbura na ũgĩkĩra rĩũri nginya na my brother ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra "Hĩ, kakũrenda kura gũkũ kwagĩa mũkũnga mbura no niĩ nĩ ndaũkirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai woka atariĩ ta mũkũnga mbura angitĩra mũtino-inĩ ũngĩ arĩ mũru mũno na setup yarĩ njũru mũno ya mũtino na hwainĩ ũcio ndacoka ndahunjĩirie andũ kĩhunjio atĩ waingĩra ngari-inĩ yaku mĩhoere mĩtherithie mĩarĩrie no mĩre ndĩgakũrage Bwana asifiwe sana mahoya-inĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ ngĩcokera ũndũ ũcio na ngĩwĩkĩra hinya mũno no ndingĩakiugire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo ũira ũcio ndaũrutaga matukũ mathiathiĩte ũguo ndũkone ta Ngai atangĩkumĩrĩra ndũkone ta Ngai oimagĩrĩra gĩthirĩ o gĩthirĩ mũtheri aca gĩthirĩ towe mũkuĩre thĩinĩ wa thĩ gĩthirĩ towe mũkuĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩthirĩ towe ũngĩarĩrio na iroto na cioneki na menyererai andũ a Ngai mũtikanahenanie uge Ngai anjĩra Ngai anjarĩria ndũkanagerie kwaria ndeto cia maheni ũkiuga Ngai nĩ akwarĩria ũkiuga Ngai nĩ warota ndũkanagerie ndũkanagerie reke ngũkanie na ndagũkania ndĩ ndungata ti ta ndungata ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ndũkanahenanie Atĩ Ngai aranjarĩirie, Ngai aranjĩrire, ndĩrarotire, no ndũkahenanie. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahenanie nĩ ũrahoera ũtekũhoera. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ waigua. Niĩ ndingĩhenania nĩ ndĩrakũhoera itegũkũhoera. Nĩ njĩraga Ngai rathima andũ a mahoya-inĩ ma hwainĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra na Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu na nĩ amaiguaga. Na inyuĩ menyai nĩ ndĩmũhoyagĩra na ndĩmũhoyagĩra mũrĩ arata na mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndingĩhenania atĩ Ngai anjarĩirie, ndingĩkiriĩti kĩũndũ gĩakwa kĩa wara kĩa atĩ nĩgetha ngucĩrĩrie andũ woro-inĩ. Ndingĩkiriĩti. Na ingĩtua gũkiriĩti reke ngwĩre, uu, mũngĩũka inyuothe. Ngai anjĩra nĩ harĩa itangĩgeria tondũ Ngai ũyũ ti wa itherũ. Ndingĩgeria. Ndingĩgeria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ aragia na science nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũgecirie kĩroto no kĩa Nebukadinesaru. Danieli no arotire. Bwana asifiwe sana. Danieli no aguũrĩirio igũrũ ũrĩa rĩtariĩ. No ihoya rĩakwa nĩ ndũkanahenanie Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, ndarota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ mũĩ nĩ ngwenda kũmũtigĩra homework ya raini ya kenda. Na no ngũthoma. Arabu mũmenye niĩ nĩ ndĩte supper. Ũguo niĩ mũtikanyone haha atĩ mũciĩ atĩ ndĩ mũhũtu. Ũũ, niĩ ndihũtiĩ. Ũguo nĩkĩo ũrona rĩngĩ ona hinya ũngĩ ndĩraruta nĩ wa ngima. Mwathani arogocwo. Ke ngũthomere raini ya kenda, ngũtige na kĩũria, nĩgetha tũkĩonana rũciũ rĩ, ona ti kĩũria, ngũtige na ũndũ ũcio wa raini ĩyo ya kenda, nĩgetha ũkorwo ũgĩthagathaga. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩhotekeka ngũthomere ya kenda na ikũmi, no mũno mũno ngwendaga ya kenda. Mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte, o ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe inya. Ũmenye magũrũ maya matirĩ na joint. Nĩ ta, nĩ ta, nĩ ta kĩ rĩu hihi mwathani wa Isiraeli Ngai? Nĩngoka na kamũthĩgi gakwa rũciũ, karĩa kanini ga rĩrĩ, ga ũtongoria. Ti, ti mũthĩgi wa kanitha. Nĩ ndĩkamũkua njũke ho, na, na ingĩkanyita ũguo na njĩkĩre ngũbia nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ mũthuri. Ugai ameni. Kũgũrũ kũu gũtiarĩ na joint handũ, atĩ kũrũngarĩte ũguo. Ũguo na gũthiĩ kũndũ gũtarĩ na joint rĩ, githĩ ti ta gũkururio kũrakururio? Na nĩ waigua ningĩ haha, mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte. Mathagu macio nĩ kũnyitana manyitanĩte. Bwana asifiwe sana. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere, irũngĩrĩirie ciothe inya, irũngĩrĩirie straight. Ũguo irathiĩ raini, ta raini ya kũhanda mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. No tũrathiĩ. No tũrathiĩ. Jose nĩ wa highlight ĩyo raini ya kenda. Nĩ wamĩkĩra? Ĩĩ, okay. Ĩĩ nĩ ma. Na tũroigire hagĩe mũndũ ũgwĩtwo Lucy ekĩrage ya gĩthũngũ nake. Nĩ kũgwa aragũire kana nĩ wĩra wa Ngai nake aratiganĩrie Mwathani? Nĩ nĩ kũrĩ andũ matiganagia wĩra wa Ngai o ũguo? Atĩ nĩ maihũria. Nĩ thĩna waku. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi na Ngai aromũtoranĩria. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na hinya wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda tũmenye mũthiĩre wa matu-inĩ, mũkinyũkĩrie wa matu-inĩ, na tũmenye atĩrĩrĩ, kana hihi mũthiĩre ũyũ wa mathagu maya kũnyitana, gũthiĩ marũngĩrĩirie, kana nĩ style ya matu-inĩ, kana nĩ practice ĩrekĩrwo gũkũ thĩ, nĩkĩo ndakwa nĩ ngũgũtiga na ũndũ ũcio, nĩgetha ũwĩcirie. Na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrekereria maguta ma gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrekereria maguta ma gĩkeno kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. O na ũkeheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, ũkeheria ngoro cia marakara thĩinĩ witũ, ngoro cia kwaria mĩario ya kwĩrĩhĩria ũgacithengia thĩinĩ witũ, nĩmĩ citũ ũgacihũthia tu o ciarie kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũmenyete wee nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ, reke gĩtuĩke ũteithio harĩ ithuĩ, gĩtuĩke kĩguni kũrĩ ithuĩ, na gĩtũkenie na maguta ma gĩkeno. Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Mũthenya wa rũciũ no ngaroka njetha-inĩ, na no tũgũgĩkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Sunday naguo nĩguo twĩna kĩgoco, na ũhoro naguo wa monthly prayers nĩ wa mweri 6 December, na mũreke tũkorwo na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka ũgathira. Na hau tũkarutĩra igongona rĩa mweri 6 rĩa gũcokia ngatho, noho tũkarutĩra igongona mwaka ũrĩa ũngĩ. Ũguo tũtirakua nĩ tũraikara tũgocithie Ngai. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, Ngai witũ aromũteithia, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũtĩithia kũrĩa mũmenekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11, to rĩu nĩ rũcinĩ rĩ, tuonane gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na amwĩkĩre hinya wa matu-inĩ. Bye bye, God bless you.